May mweri nyanya 2024 niguo ndamukirire thimu kuma kwe Njoroge James na kijira Bishop wajira tusemanie Limuru tuthi kanitha-ini witu wa Limuru ngimuria ukoragwo ha akijira asa ndenda tukambiririe kanitha wa Limuru ngiwa ndamba na maka ngimwira Limuru gutiri andu aitu ndie ndaikara kuo ona hatirio ndie ndakorwo biashara kuo ngimuria kai Bishop akimena atia ndaigwa githungu giakwa tatenge ngihunjia tauni riu ndarigirwo Limuru niko na ndirarikana twoka tugietha kundu a week later May 16th tukiambiria fellowship haha Kianda baba askofu handu etagwo Terracotta na gweciria tano ndamenyerete bara irio huragwo the first time twaruta poster ngerwo no akiona JCM ya Limuru yaigwo kiravu na Njoroge akihurira ngimwira nginya ngihava kuhura video call ngimwira asa kundu guku kwena kundu kuria mekagira maundu mau but there's a conference hall haria ithu turi thomagira ngoro-ini yakwa Bishop ndwamenyaga no nyendeda gwika fellowship yo block namba yaku na njure tondu riu ndarigagwo giki ni giconoko kiriku toka muthenya ucio na thank Njoroge James our admin junior erorera niokire na akindehe haha na tukigia na ihinda riega tugika fellowship miario ria twaritie hindi yo tugereire nginya na ndungu tondu ndirarika twikaria thi na ndungu pia wa Bishop ni ate twike fellowship mieri 3 twambie kanitha kindu ta August tugigika Njoroge akiingira live na baba askofu agishare live iyo andu magioka magihura haria na ndirarikana hwaini ucio Bishop akinjuria atiriri riu kanitha ngimura August 3 tugakorwo twambite tondu meciria makwa Bishop nie Thursday yari Friday jikuruke Malindi na jikire gathimu gatege twiriganie hau agikinjuria ati na andu acio mokire ri Sunday magathomako kiambariu ni ndihariirie horo wa kanitha Limuru na tugigithie haria ntwambire tukiingatwo ni manager na akiuga kwena atumia kuru maranunga magelingi kira haha kungihwana turugano twiho tukiingatwo turaria Friday na Sunday ndirerwo njeke service nie ndiwe kuria macini ciumaga tondu ndireva angite ndu aga fellowship kau ka mbere arafu njure riu ngikiambia kuhura thimu ndiarika ngihurira David Praise ngimuri tondu urainithirie wega ndiamui tondu urainithirie wega twi haria ri ni ugoka Sunday akija uyasa Sunday ne nyitikite ngiuga hatie na thina ni uria ngwika riu na ndatigana na Bishop Sunday gathie nyambe hema ndugame hau day wika jonore Ngai na ngamwira indo ndakwiraga nie ndietetwo Limuru ngigithie na ndakinya hau twari andu atatu na nikio nie Bishop ona twatura na ndirahoya kanitha itu ndikanacenjie mutaratara uguo twikarite ni nyenda gwikara uguo kuma hindi iyo tondu ungiiga giti haha no gikuhe pressure ukarora ukona turi andu 4 riu nie ndaigirire ngeikara uguo ndorete uguo kigongona ngikara giti uguo na twakiambia kuina hau hindi ona ndiwe andu ririkana ndakinya Limuru Thursday neno ni Sunday ngera mundu ainithia rwimbo na tukiina by time ndiragaruruko ngiona hemera twarehete andu aigana ihurire na andu maikarete hau ja Sunday ya mbere ngiambia gukiyuria ikaide mwete ame andu igwa totale mwete and the long story short how twathomire wiki igire hakenyiha Ngai agituteithia tugithama mwena uria wa igoti-ini haria wokire kunyamurira baba askofu na tugiikara hau ihinda ria mwaka mugima na wakihuana ta hakundera ni undu wa maundu ma kuiguaga nituranegenera kombori twari gatagati wa buroti kwari na nyumba tukaheo ga space au gatagati riu nginya speaker munyihanyihie kiria kiandakaragire muno no ukorwo ukihunjia riu aya mationaga tondu mandorete uguo no tondu mborera yari haria thutha o riu urahunjia ukona mutumia na kirai na maya goka chwa gukanunga kiundu kiho na tukiambe kwira na Ngai atuteithie tuone handu na ndirarikana towards the end of 2024 tukiona handu haha na tukihoya baba askofu kiaturathimira haha January 28th last year 2025 ayukaga turathimira handu haha na tiga no guconokera baba askofu nigwenda kumurio mothe hapa ni wapi tondu heka udwarire ta gutucinura tuhakite marabati rangi kimahitia uri wangaga kihutia ga post na rangi Bishop agetura mabati mandiramya ni makuru tondu gutire post ya silver ni ndiramya ni karangi murahutangirie riu koni forum ige nigiamuria hapa ni wapi no riu ndirarikana agetwira uhoro wa haria na baba askofu asante sana Bishop no watuhire mahiga ma mbere atwirire haria mbere andu mendaga kwambia kaguoya nanja mugiuka na guku na tugiteithika tugithondeka karuthigo karia and it has been a journey May 18th
tukiuga niguo tugwika anniversary itu na ngira andu aya Ngai toka anniversary. I spoke this as a statement of faith. Ngimera muthenya wa anniversary will be the last day tukathomera hema-ini. Ngimera ni njaritie na Ngai uria gwika na information iyo ni hake. Andu tuwa ndiradikana nginya mweshimwa wa Murathari ri okire twari na hema haha thaka muno cia white na Monday sikiamburu ndiraheaga baba askofu ndamenyaga uhoro ucio hinde tugithi guthika mutumia wa Njoroge wa keyboard twari na baba askofu au the mark ngihurirwo thimu tukire ka breakfast hau akiona uthio wa cenjia hanini no ngikiihuria tando tweka ka fundraiser kau twekire hindi yo besa citu ciathire Wednesday twambia wira Monday Wednesday besa cigithira naya ni ndiamerire besa ni cieka atia riu mafundi meguko tugitigana tugithi mathiko ngimoria tusuma twa tungikira honekana he decent girwo kindu ngiri 28 ndethukia na ndarora nginya M-Pesa ngiona mimi niko sawa ndathi hau ndahurirwo thimu twi hau the mark tukira breakfast girwo pastor ri hasuma ci haha ngimuria baya cigana ngirwo 147 ngiabangirenga niguo ndeherire ria twariaga breakfast githongana hau ngimuria kari ndu mwagura ngirwo aca mathabu ni marahitanitie. That was the first time ni ndahuthirie mbeca kuma account ini na andu ani ndimahithaga he ndokire ngimonia Equity yakwa yatigarite namba ya cigana ciringi cigana ciari na ciringi 3 nduhuthirite mbeca cigathira no ni makoretwo very supportive. The reason why ndamerire prophetically tutikana ingira hema-ini ringi twarihaga 18,000 hema every Sunday ngimera ni de promise na ndarire mehetwa I'll become a faithful steward. 18,000 turahirihaga hema nicio turiakaga nacio na kanyamu karia kagani ndona hapa na pale na niguo tukoretwo tugikaga atigo tukoretwa mwaka uyu bishop wambiririe May 19th gukinya haha turahuthirie mieri 7 ithu ne tuonete wega wa Ngai speed iria watu tabiriire we have seen it and I want to really thank you. I want to give special thanks kwe muiritu wetagwo Karo ndiyo kana ni okire no atwekereire ici ndiyo kana ni mokire ni marugete na maguka niyo matwekereire ici na thire na Ngai ni atuteithirie tugagitwarithanio uguo kanitha githakara twaikaraga hau tugikinya hena ndore matwakagira guku no mundu uraturutire wira munene muno wake gogona giki ni mundu gwetagwo Ibu na Ibu Ngai akurathime. Ibu ni ndirakuwi no ndirakuwi uguo muthuri uyu ni anyitireire akahuthira nginya mbia ciake na ni Ibu no amenya ona niguo anake marakwa maranjiraga atoni Ibu ndaragia nireire ndamuraga Ngai Ibu kaja pastor wangu nitukwenda 50 kamera nona ni twahuana nawe hau hakwenda ona no ndiracienda akaja ndugakimake pastor wangu ni ngwaria na andu aria maheaga indo na mageka wega kwa hivyo Ibu ni nigukuria ukahana gitio ugeithia andu anga Ibu ndiye anafanya gypsum yote lighting yote na amefanya kazi mzuri and I am truly honored to call you my brother. Thank you very much. Geithia andu aya Ngai. Thank you very much. Kanitha mwathani arogocwo akoini tugaga hallelujah halalia oyaguo koguo akorwo ni uranyona. Thank you so much. Otoguo mutungatĩria uga ni njitagwo Ibu Ndung'u kana murigiti na ndutaga wabici ya bishop. Thank you so much bishop ni gutuhengere rutha na kanya ga gutungata kigongona. Otoria ugaga ti mundu wothe oheagwo kanya agagwaka kigongona. Koguo ona renda mbiria wira uyu ndacokera na kiakwa na tukiamba tukira Ngai ni wega ni gutongere kanya ga kuruta wira uyu na nginyagia ha tukinyite. Thank you so much pastor. Congratulations ni wira urutite ona haria hangi urenda guthie Ngai no yagukinya. Ngai amurathime muno na amwike mega. Inyuĩ twi mwe mucie ona inyuĩ mwe guku ni gwaka twakaga twitagwo Ibuke Building Solution twakaga nyumba kuma ku design nginya tugakirikia. Ngai amurathime muno na amwike wega. Asante. Thank you very much Ibu. Ni turuteire wira mwega. Twaikaraga oguo tugiakaga oguo he mundu watucereire ni murata wakwa ni akwagirwo guka no ndanahota gukinya no ni mundu nie ndi maundu ma Ngai ni mamagegania ndi form 4 ari form 2 agiuka magicera haha mena mutumia wake twaitite gatiri kega muno na tukaigwa twigathite ta twina mavati na ni twikirite gatiri oka akinjira mutumia wakwa auga ni araigwa giti gikihorokera riu ngirigwo ke uyu nake agwito cinura ndugicoke kwanyu kuria mutahorokagira kumbe ni Ngai wa muharagiria na akirugama akira kanitha ya uyu form 4 RSU chairman witu
ni de form 2 ona twina waganu muingi uyu ni njui ni atuhunjiirie na tukahonoka. Muthuri ucio etagwo Ng'ang'a arari na Northonira. Baba askofu muthuri ucio ni watwikire kabro ciothe haha wika na tukigwa twatiika na tugicokeria Ngai ngatho na twathianga uguo na mbere tugikinya tukiuga ni turenda gwithakaria kigongona giki makiria na turekererwo mugeka ni andu metagwo Dream Spheres Interiors na ni njui meguku wako happy ramenya andu ni maingihire kana mehithite ku njui meguku marajese maguka Regina Koi thank you rugama tu Koi thank you very much. Koi anakuanga headquarter wakiwa na sister yake ndio walifanya hii kazi na asanteni sana nao kuri ona gathire no ri wacio tingikirwa marugire wira wa biorike. Kwa hivyo hao ni watu ambao wametushikilia sana na tugakena muno. Mutumia ucio gwirire baba askofu niwe chairlady wa widows itaba ici ciothe ni uratuheire na arava ngora cikugemio cuma ici ciekirwo uguo. Finally maundu maria maratwikagirwo maundu ma printing na guthondeka nginya pulpit ino tutirari nayo na nginya kanyamuka ga kuhinguraga playcow turathondekirwo ni andu metagwo Blick Ventures nao marumire haha thaa 7 cia utuku. Ndio kana makinyire kana matinahota guka na okoro matire guku lanyo. God bless you so much kwa sababu ya kutushikilia na kusimama na sisi. Sasa ambie huo mwingine ni wakati. Mwire wega ni wakati. Ngwenda kurikia maundu mau mothe tondu githomo ni kia askofu. Ni ndehera haha riu ni ndire coka haha ringi tiguo. Sasa nataka tusimame tuji stretch kidogo tuheo igoco ta igiri njega tukihariria gukaribisha baba askofu. Mko tayari? Mko tayari? Uko tayari? Ndirenda winogore wega we stretch wega niguo twike ogwo. Andu aya metagwo mundu wetagwo DP na bisofu mundu ni akwendete muno na ni muini na kanitha yao imukira wa vara riu ono ko andu ao meguku no riu ni okire na ni aranyitirire wira uyu aratwene gukana band yake niguo muthenya uyu wagirire na ni murata wa hakuhi. Kwa hivyo nataka kuwapatia nafasi mutotwari na kigoco dakika cigano na 2-3 niguo tukaribisha baba askofu tusikie wakati mzuri umuthi ginya muhothi. Askofu no urika atia uretweteria kigongona ni giake. Karibu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko wega uguo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. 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 Tukwenda kugoca Ngai ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa kugoca na kwira Ngai ni wega. Ira ucio murigainie muthi ni kwira Ngai ni wega. Igeithio ibu ndugeithia Anita umwire umuthi ni kwira Ngai ni wega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruo mwire ni